Njuri Njeke ukinyireirie niguo uri wabici thutha wa kuamurithia mwahungi wa athuri mweri-ini wa kana mwaka uyu kuria ningi mareganite na athuri aria mathiite mucemanio-ini wa Gema Nairobi makiuga matiatumitwo ni Njuri Njeke. Yale aliongea akiwa kwa Ngema, hiyo ni mambo yake, sio ya Njuri Njeke. Sababu ingekuwa ya Njuri Njeke, tungekutana hapa sisi wote tuamue hiyo mambo ya Ngema, lakini yale alisema yote ni yake. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Nduta wa Buthia. Nake Minister wa Migunda na Miako Alice Wahome ni athingatite muingi wa kirima kwaga kwiyeherania na thirikari kuona gitaro giki ni giacangire hanene gwaka thirikari ino. Akiaria ari kaunti-ini ya Murang'a ni ahurire ndebe tabarira iria ire rungu rwa ministry yake, akiuga gukinyaniria miaka 5 thirikari gukorwo yakite nyumba milioni 1 tore Joseph Wachira aratariria. Icera ria Minister wa Migunda na Miako Alice Wahome rianjirie na uruguria wa mwako wa nyumba cia thirikari cia thogora wa thi iria igukorwo iri 1,910 na iria arauga ikuhuthira ciringi bilioni 5 mugunda-ini wa Del Monte iria ikwiongerera hari ingi 220 iria irakwo mukira wa mwena wa Makenji. Nimesha ajiri katika hii wizara serikali na department hii ya affordable ya housing and urban development imeajiri vijana 165,000 vijana ambayo wamepata kazi, na si kazi ya siku moja, kazi ya 12 months and above. Aha Wahome agitetera nyumba ici akiuga thengia wa mbukirira iria amwe maratungia waki wacio. Akenya makiria ma nuthu milioni ni marikitie kwiyandikithia gukegwatira nyumba ici, akiuga itena-ini ria mbere ria thirikari ino maratanya gwaka nyumba milioni 1. Registration is free, but nyumba utapeana pesa kidogo 3,000 kwa mwezi. Kuma hau anyitwo ugeni thoko-ini ya Sabasaba Maragwa ni mubunge wa kuumire wa Maua kuhingura waki wa thoko ya Sabasaba iria hamwe na ya Gakira ka Ngema iria cie kandarathi-ini imwe ikuhuthira ciringi milioni 117. Ithe kiti gutinanio na tondu muheshimiwa wanyu ni agirite ri githe ti twarehe nake MCA tutigirire traders makiingira ni kwaingira aria magiriire kinya ICT hub atere uti kugura data ne free kuma gwe thirikari. Kuma hau athie mwena wa Kabati kuheana taito 283 kuri ene broti ciakaga aria matuire macietereire miaka mingi. Oho akiranira gutwithania mathina ma taito mwena wa Kihiu Mwiri. Mothe kenda wa 10 Wahome akioya kanya kau gutetera thirikari ari ni hamwe na mubango wa urigiti wa SHA, akiuria gitaro giki kwaga kuiga keheri-ini thirikari ikigaya keki ya bururi. Ene mugambo juge ne joe mutiria kimi na juge ni joe ni inywe murathondekire thirikari ino na hena bata tuthie na thirikari ino oguo tubangite oguo twibangite na president witu no amwendete. Minister Wahome akihingura waki uyu wa nyumba cia raithi thoko o hamwe na uheani wa taito arauga ndungieherania uthii uyu wa na mbere na thirikari ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Arwaru kaunti-ini ya Machakos mayaguthie na mbere na kuona ruo mangikona motungata ma urigitani thutha wa thirikari ya kaunti kuga ndirariha misara ya mieri iria arigitania marakoretwo magomete. Mwandiki munene kaunti-ini ya Machakos Muya Ndambuki arekereirie murugamo uyu riria arigitani mathiete na mbere na kwihanda kinyi na kuga matigucoka wira nginyagia riria makuheo misara yao yothe. Ndambuki augite ni maiguithaniirie hari maundu mangi mothe maria maratumite marigitari ya kuiga miro yao thi, no marigitari aya marahinyiriria matire maragia na uiguano mukinyaniru. Lazima ukue na watu wanachunguza nini lazima tunapota kutoka. Lazima wanasema wote tulipe tu wao. Kuna nilipata mhudumiwa.
Doctors are not back in office today is because they are demanding to be paid salaries for months they have not worked for. These are public resources. What they are calling their salaries are public resources. We have a duty to protect public resources, and if any one of them is lying to themselves that we are going to pay salaries for days not worked, they had better think twice. That is not about to happen. We will not pay for the days not worked. Take it to the bank. 175. Out of those, 75 wako kazini. Hao ni wale either wako kwa management, kuna wengine wako study leave, na hao tunawalipa. Hao wachache wenye wamebaki wakirudi kazini pia wao tutawalipa. Hakuna mtu anakataa kulipa. Tore hau ogimaine wa mwere ni ati ministry ya ogima wa mwere neira gutacokia makinya kurwa na thina wa meciria niguo kunyihia ciiko cia andu kwiruta muoyo bururi-ini. Akiaria ari kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry ya ogima wa mwere Mary Muthoni augite namba nene ya Kenya mathiite na mbere kugumirwo ni thina wa meciria, ende uyu ni thina ungihuranwo naguo ta uria Boni wa Thuku aratariria. Ni hindi ya mucemani wa guthomithia muingi ciigie thina wa meciria mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, miang'o ino igitongorio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ogima wa mwiri Mary Muthoni, na niguo guthomithia muingi uria mangikura kuma thina-ini uyu. Ni twikite kaundu urgent muno thiini wa Kenya itu, na ngauga ati iranyitira o kona yonde thiini wa this country, na ringi na ringi ni turona family igiteana muno ni undu wa maundu ma mental health. Ugakora ni mutumia ni matiganire na muthuri ni undu wa maundu ma mental health. Kuringana na Muthoni, ugima mwega wa meciria ni unyitaga itemi nene hari ugima wa mwiri, na nikio ministry yake yukite na ndeto ino matura-ini. Koguo angikorwo twina challenges ino na stigma ni irathi na mbere, ni twagirirwe ni go seek medical issue. Tondu mental health, it is not a weakness, it is a medical condition. Muthoni ugite ati thina wa meciria uthiete na mbere gukorwo ari gitango kuri namba nene ya Kenya, na makiria aria mateyaragia. Andu ni maruire na ibanga kuu. Kaundu kangi ni karetaga gender based violence. Ugakoraga muthuri ena mental health illness, aroka ararete bara mucie, aga project kiundu kiu enakio kwi andu aria endete kana andu aria mebakuve nake, tondu ndevota kuruta frustrations na ku akairete ringi nyomba kwi mutumia kana ona kwi muthuri, na ringi na ringi ugakoraga andu ni mareuraga kithe mutigetu andu mareuraga. Na niguo kuhurana na thina, ministry ya ugima wa mwiri yugite ati yukite na mitaratara miega ya kuhurana na thina uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Arume 3 hari 10 kaunti-ini ya Murang'a ni marakorwo magumirwo ni murimu wa kansa ya muthiori, undu uria ucungiriria arigitani kwambiriria mathomo kuri arume ma kumuhegia maundu megie murimu uyu na uria mundu angikurana kana ari naguo utanatamba mwiri-ini. Na toria Victor Kinuthia aratariria, mathomo maya mararuguririo mwena wa Wahundura gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya, arume magitarwo bata wa guthiaga thibitari niguo guthurimwo. Kuringana na riboti ya arigitani, arume 3 hari 10 ni maronekana murimu wa kansa ya muthiori, undu uria ucungiriirie murimu uyu guthie na mbere kwambatira miena itiganite kaunti-ini ya Murang'a. Ko ni kuhoteke o uria tutwaraga atumia itu magekwo pap smear, na ithe twagire ni gwitwaraga o mwaka tugekwo screening iyo ya kansa ya prostate. Uthuthuria wonanitie arume aingi gwitigira, kuigua thoni, kwaga kwiyaragia na kwaga guthiaga thibitari mahinda kwa mahinda ni itumi imwe cicungagiriria murimu uyu kwihiriria makiria. Kaingi na kaingi ni undu wao kwaga kumenya macereirwo ati mena murimu ucio, angi ni undu wa giconoko makaga guthie thibitari na ihenya kana makaconoka makaremwo ni kwaria uhoro ucio. Ni gitumi giki gicungiriirie arigitani hamwe na andu a wendi mwega kwambiriria mathomo ma guthomithia athuri ugwati na ciegie murimu uyu, umuthi mathomo maya magitabanio mwena wa Wahundura Mathioya. Dalili cia thina wa kansa ndungiuga ati
no initially cigĩũka no ciũke ta symptoms cia prostate ya kawaida, mathugumo kũhingana kana rĩngĩ kũigua ta wĩna urgency, no ĩngĩrĩkia kũhĩtũka harĩa twĩtaga primary kana stage 1, rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkanamenyaga nĩ cancer wĩnayo tondũ nĩ ya spreadire ĩgĩthiĩ organs iria ingĩ. Rĩu ngwĩciria gũthiĩ na mbere ũrĩa ndona nĩ atĩ athuri aitũ matirĩkĩraga na thĩna ũcio, nĩ marĩhanyũkaga thibitarĩ na ihenya nĩguo makamenyeka na ihenya na magatangĩkĩrwo. Onayo ngwatanĩro ya makanitha no ĩnyitĩte itemi na kũria athuri kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arehĩtũkĩra moritũ, kuona mathioya no kuo ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na arũme kwĩruta muoyo ciĩhĩrĩirie. Mũndũ erutaga muoyo nĩ tondũ wa kwaga meaning ya mũtũrĩre, tondũ wa kwaga kũigua ta arahũthĩka. Rĩu tũramahingũra maitho tũkamonia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo arĩ muoyo. Mũingĩ no ũiyũkĩtie mweke ũyũ na kũria thirikari kũhĩgia mũingĩ ciĩgiĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ũhoro wa kũgĩa na kandi ya SHA nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ ũhoro wa ma nĩ wa bata, nĩ tondũ 170 rĩ o ndagĩka ĩmwe ingĩkĩruta kũ. Ũcio ũngĩ nĩ wa SHA, andũ matirĩ maramenya ũhoro wa SHA, na gũkũ macinani matiũĩ, na rĩu maraigua kĩhũro kũrĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wahũndũra Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akũria a cai marahoya anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa KTDA gũkorwo makĩhukia mbara ndũgamano-inĩ na ngarari iria ikoretwo kuo nĩguo gũtigĩrĩra thũgũrĩ ya cai bũrũri-inĩ nĩ yagacĩra ũndũ ũmwe na kũimbaibia mũhuko wa mũrĩmi. Agwatha ici reke tũnyitanĩra mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo ena ũhoro makĩria. Thengi muno Gitonga wa Wambuina urakinyamukira wega kuma guku thukuru-ini wa Agothi. Guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kuria kurathi na mbere na urigitani utari marihi thiini wa gicigo giki uria ukihariririo ni mubunge wa gicigo giki Joyfrey Wandeto hamwe na unyitaniri na kambuni ya Royal Media Services ne kongeraniria na amwe aria magukite guka gwetha utungata guku guo no nyende nyambiri na maitu kijire hihi ni wakorwo githondeko no gukite gwetha utungata uriku. Ni ngukite gutwetha utungata wa macicio na dawa ya na maguru ni undu ni madura no ona ndi mundu wacio juesa na ndi murathime ndimuhe dawa na ndoiga ino na ndoiga Wandeto arathimwo ni Ngai na arehagirio na aria angi aria maraturwo aria matarahota guthie ni undu ni Ngai umwendete ona ithuĩ ni tumwendete. Thengi muno dadi ndona ni ugukite gwetha utungata hihi ni utungata uria kwakorwo kiheo. Ndagwa wambere nyambe njokie ngatho ni undu wa kuona handu tungiheo ndawa cia tuhu ni mwecimiwa witu wa Tetu na ngwiciria wako hari kindu atuteithia ni gukorwo na afya njega. Ni ngukite gwetha guku utungata wa ndawa cia mahindi tondu ndiratuo ni mahindi na mahindi makwa ni marenda calcium na ndaheo ndawa ngonyua mieri 3 cia calcium uguo ta mieri 3 ndigũkorwo na thina wa ndawa. Thengi muno na njira nguhi ngongeneria na mubunge wa gicigo giki Joyfrey Wandeto akijire hihi rĩciria rĩake rĩa gukorwo akirehe motungata maya ma urigitani hakuhi na muingi wa guku mwena wa Agothi. Andu aya iria mathurire kindu kimwe ndamereire ni tukunyitanira na maundu megi ũgima wa mwiri ona ko ũgima wa mwiri ni uhoro wa county nitugeragio na ithuĩ kunyita itemi na nikio tunyitanĩire na county government ya Nyeri na anyiti itemi kiheri makiria ma 30 umuthi turi guku Agothi Secondary School hari edition itu ya keri ya Tetu Medical and Legal Aid Camp kuria turatangikira arwaru makiria ya 5,000 turi na arigitani 350 akumo ma specialist kinya ngathe iria cia kuria kianda ara tutaga community health professionals na nituthiite wega nituri na motungata ma uhoro wa kuona ndagitari uhoro wa kuheo dawa na twina dawa kiheri ona dawa iria gukundimisha andu ni makunina niturateithia andu uhoro wa magego kuri andu mautwo magego na ningĩ twina macicio ma guthoma macicio 2,000 andu ni magokorwo makiheo macicio na wona ta mutumia ucio uma ha enamo ningĩ twina motungata ma lab na turi na motungata mangĩ matiganite gutigirira ati andu aitu othe mathina maria maramakumira ni tukuhota gutigirira ni twamateithiria muthenya wa umuthi. Mirimu ira meingĩ ri guku gwitu ni murimu witagwo wa cukari ni murimu witagwo wa high blood pressure ni mirimu ya mahindi ya arthritis andu guturwo ni mahindi ni mathina ma maitho na uhoro wa magego macio mathina ma maingĩ turona maingĩ na mathina ma gĩthũri muno hari ciana na ni tukwihariirie wega
nĩ tũkũhota kũrigita andũ acio othe. Ithuĩ no itemi tũranyita tondũ nĩ mwĩ health nĩ devolved function, no rĩu andũ aya niĩ ndingĩtĩkĩra marĩ thĩna ngĩonaga o mwaka, na ĩno nĩ mwaka wa kerĩ nĩ tũrĩcemanagia haha na tũkamarehera ĩno medical camp ĩno, na mwaka ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ tũgakorwo kuo kũrĩa gwĩtagwo Ihũrũrũ Primary School mweri 3 wa 12 mwaka wa 2025 nĩ tũbangĩte 3rd edition ya medical camp itu. Andũ atranĩria na Wahogo marauga mũtambo wa SHA ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrongoreria maũndũ mao megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ritana yaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Nĩ makwĩna tũmathĩna twa SHA tondũ nĩ ndarangia na andũ aingĩ gũkũ, ona nĩ kiumia gĩkĩ nĩ ngoretwo ngĩaria mathibitarĩ na marĩgĩtarĩ atũranyitanĩra nao, no kaigua othe makiuga maũndũ ma SHA matirĩ maragĩa raini wega mũno. Kũrĩa itha mũndũ akerwo ndarere register, andũ magathiĩ kũrĩa approval igaikara kana rĩmwe ikaguka cigoka cirĩ rejection na mũndũ ũcio nĩ arĩhĩte. Ona kũkona kũrĩ na thibitarĩ imwe especially thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iregete kũiyũkia mũbango wa SHA ũrĩa ndingĩenda kũria andũ aitũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa thirikari nene na thirikari ya county. Wa mbere tũtige gũkana atĩ gũtirĩ na thĩna tondũ kũrĩ na ikuo ya kũgeria kuga maũndũ mothe nĩ mega. Aca kwĩna tũmathĩna ti mathĩna maritũ, andũ othe marauga atĩrĩrĩ mũbango wa SHA nĩ mũbango mwega, kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ ratĩtwo implementation. Ũguo korwo no moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twandĩkithia andũ aya aitũ, nĩ twamateithĩrĩria, nĩ maeko transition njega. Tarĩu nĩ tũretete rũhonge rwa SHA na nĩ sore njuge ũmũthĩ rũtirĩ gũkũ, nĩ ti horo wa ma matinoka na nĩtũramete tũkamandĩkĩra tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ aĩko haha twĩna andũ 5,000 rĩ arĩa magũkĩte nĩgetha mateithĩke rĩ niĩ ndirĩ na uwezo wa kwandĩkithia andũ aya othe, niĩ ngũkĩte kũmahe ndawa. SHA ĩrĩkũ? SHA ĩrĩ toro na nĩkĩo andũ aitũ mararĩa thĩna. Tũkũria SHA yũkĩre nĩgetha andũ aitũ mateithĩke please. Na waziri witũ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na PS witũ na andũ arĩa othe makonainio na ũhoro ũyũ, rekei tũke ground tũnyitĩrĩre andũ aitũ. Raia nĩ ararĩa thĩna na mũrimũ ndwetagĩrĩra, mũrimũ na ng'aragu itingĩeterera atĩ tuge atĩ tũkamathondeka mwaka ũyũ ũngĩ. Andũ aitũ mahota kwaga gũkua metereire tũgĩthondeka mĩtambo. Thengi mũno toguo akĩiguĩra kuma kũrĩ mũmbunge wa gũkũ Joyfrey Wandeto nĩ atĩ andũ makĩria 5,000 nĩo mekinyĩtie gũkũ nĩgetha makorwo makĩamũkĩra ũrigiti ta ũrĩa ũrakĩona raini nene ya andũ arĩa magĩkinyĩtie kwamũkĩra ũrigiti, na nĩ makorwo makiuga ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa SHA ndwakorwo ũkĩruta wĩra na njĩra yagĩrĩire, na makorwo makĩũria thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩthondeka mũtambo ũcio nĩgetha mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũkĩgunĩka. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ thukuru-inĩ wa Agũthi niĩ ngetwo Thĩru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo Ephantus Macharia. Atho cia mwanya mũno makĩria mwandĩkĩtwo wa mohoro Thĩuri wa Mbogo na mwĩrore riboti ĩyo ĩgiĩ ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tetu Geoffrey Wandeto ũcio wakorwo akĩaria oro hamwe na ũnyitanĩri na kambuni ya Royal Media Services kũrĩa makiri maikari kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge na makĩria kaunti ya Nyĩrĩ meyumĩrĩtie nĩguo makorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ora makĩria motungata mangĩ magĩthomithio maũndũ megiĩ watho. Abataikirio hanini tugathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Atho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gando mwena wa Ndurukuma taũni-inĩ ya Nyanyukie nĩ ĩrakaĩra honge cia ũthuthuria na cia gũtetera ihoto cia andũ kũmagitĩra kumana na andũ arĩa maramahamũrithia kwao mũciĩ kũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Kũrerĩkana batoni ya Nyanake ĩrahithũkĩire mũciĩ kwao ĩrangĩirwo nĩ amwe a maabitha a wathani wa matũra mwena ũcio na kũmomora nyũmba ciothe, marahurunja indo nginyagia barabara na maracoka gwĩthara. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na riboti makĩria. Kihumo kĩa hathara ĩno ĩtũngĩtio famĩlĩ ya Peter Mũriũki nĩ cira wa mũgũnda ũyũ maikaraga, makiuga nĩ kwagĩire na mahĩtia o tene rĩrĩa aciari ao magũrire mũgũnda ũyũ ĩndĩ matanakinya kũheo taito, ũrĩa wamendeirie akĩwendia kũrĩ mũndũ ũngĩ na matũire na cira ũyũ kuma mĩaka-inĩ ya 90. Na mũciĩ nĩ ũtũire na cira kuma tene, no nĩ twambire kũgũra mũciĩ ũyũ ũrĩa watwendeirie akĩamba akĩũra agĩcaria mũndũ ũngĩ tũtarĩ twamenya nũũ,
tukerwo niwe mwene mugunda ni wa eka igiri twagura hari mundu cietagwo Karani mutu aberia ni athiri akirega guka go transfera mami na mami ni aturite athiete kwa DCIO o ginya gukua akirwa tigane na mugunda hande miti na ikare no tuikarite 2020 hinde ya corona cira ni wathira igoti-ini riri ati kwi mundu wagurite etagwo Philomena wa miti na arauga ni ithe wagurite 87 riu maugite marahofaneirio o rimwe ni nyanake ciithaite na indo itiganite cia kumamora nyumba maramamora nyumba ciothe guku nginya cia nguku na ngui ona nĩ gũkoretwo nditarutĩte nguo imwe ngĩthi gwĩthamba na koguo rĩrĩa njugire kwaringaringwo mũrango ndaigua ngari ta ciaingĩha ngĩti ndecira na gũkũ kaĩ kũrathi othoni nako rĩu ndarora nderwo atĩ gũkũ moka gũtaha moka kũhũra koti onda moka maingĩrĩte mũthigari mũtumia akĩingĩra anja atwa vitu yako anjĩra anjũria mbeca nĩ ciakinya na gũkũ kũiyũrĩte thigari ndamũria nĩkĩ ciagĩra anjĩra ndũraigua nyũmba nĩ kũmomoro ĩramomorwo ndamũria kaĩ gwathi atĩa anjira gwathi atiriri ati ni turashindwo ni igoti na tukora goti oda tutharirio maugite matire notisi ya guthamio marahetwo na gukorererwo u ni kumahahurite ni amu matiuĩ ona maikara makahofanirio ringi ni murahirwo notisi ya guthama anjira aca ni murahirwo goti oda nikenda mugicaini aca na kai gwagithia ata nikenda mugitharirio roguo nyina amwangi mugunda urorwo cirwo igoti-ini wega woneke kana kweri ni kuiya twaire kana tukigura ni twoi kwi mundu ungiugurite twakorire githaka na ni mwene watureire mongereire ati mathikite andu ao kenda mugunda-ini uyu na marua ma guthikana makoretwo makiheanwo ni cifu undu uria umaheaga mwihoko ati mugunda uyu ni wao riu moritie honge cia ugitiri na uthuthuria kumagitira makiuria uria uramahamurithia erehe maranirie niguo maiguanire uria maguthingata uria wamendeirie mugunda uyu mariagurie ri na ti ati ni kurega ndiragete tuikare ri twarigie tondu noko angiokire auge ati ni tugayane mundu wike mweri ndui no mundu tani uti undu ingiagire ngakiuria ona kono no ikare mugunda miaka 30 ri wokire oro uguo ukiingira kuo nigetho twike ni ukurutwo ndokire mugunda uguo kihatira handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Mutaratara wa mathomo uratwarana mahinda ni ugwetetwo gukorwo uri umwe wa mathina maria magomeire mieke ya mawira kuri andu ethi aria marathomera kothi cia moko noguo gucungiriria aingi kuremwo kwĩingĩrania na mawira maria mathomeire thukuru-ini. Ndeto ĩno ihithuritio ni anyitite miruhonge-ini rwa githomo giki gia kothi cia moko makiuga mwanya ũyũ ni ucungagiriria arutwo aingi kũrĩra hau gatagati-ini riria marikia mathomo mathukuru-ini. Robert Wamaina mwandiki tu Naikuru niwe uri na ici. The world is filled with opportunities to expand your knowledge. Riri bururi wothe wihuirwo ni nduhio na gikeno kia arutwo makihumbo thumbi thutha wa kurikia mathomo ma university na college-ini itiganite hamwe nacio cia kothi cia moko maugite mutaratara uria urahuthirwo gukinyaniria mathomo ma kothi icio cia moko ni wahitukirwo ni mahinda tene riu makienda wikwo mogaruruku niguo twarane na mahinda na mawira maria mari kuo ihinda-ini riri tukore tukifuata curriculum na curriculum mwino ikoretwo highly theoretical na mwana mwa muthomithia na highly theoretical project kiria curriculum ri athie industry acoka agathi ninge kwanjia kubundithio ni industry. For the longest time nitukoretwo na challenge ya kiria tuta curriculum tondu curriculum urakora review process ni take long akora curriculum ya 2013 ya 2014 bado no yarathomithio. Marauga bururi uri na mweke mwega wa kuhuthira mbeu njithi aria mari na kothi cia moko hari ukuria wa bururi iganda-ini na biacara-ini nini niguo kugiririria kihiri kia mbeu njithi mari na githomo kumagara guthie mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha mawira. Andu aria mangithondeka bururi witu wa Kenya ti ati ni guthomithia ciana citu cigithia murimo cithie cigake mathukuru bururi ungi reke make mabũrũri witu na ti gwaka na gucaria wira ni gwaka na kwanjia kuiga mawira. Kiria kingikwo ni ithue enyewe tuonie ciana citu mkwihota. Mwena-ini wao mbeu njithi aria matirihite mathomo makienda thirikari kuhuthia mubango wa uheani wa mbeca cia ngombo kuri mbeu njithi niguo makahota kwamukira ngombo ici na kwanjiriria biacara nini iratwarana na kothi ciao niguo mahote kwiyandika na guthondeka mieke ya mawira. Kupata hizo hela za kununua kama gari yenyewe, kustock the ambulance itself, it is very costly. Na tunaomba serikali hasa kaunti ya Nakuru watuongezee hizo mashule zikuwe mingi sana. Funding ikorwo ni provisions kuri tuna kirota youth fund
equal, make it easy for this youth to get Besha Asia Youth Fund na payment process nigetha ikare ho nigetha yasho korosi avoidable to others. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nake gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩarutĩire mũkana kũrĩ maabitha a gĩthomo arĩa maraheana mbeca cia basarĩ makĩria ya ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga njĩra ĩno nĩ ya kũhinyĩrĩria ciana iria itehotete nĩamu matirakinyĩrwo nĩ mbeca icio. Woni wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge a icigo ngũrani kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa Jerry Wanjoroge aratarĩria. Akiaria arĩ wabici-inĩ yake, Gavana Patrick Ole Ntutu nĩorĩtie ma MCA a kaunti ĩyo kũheana mbeca cia basarĩ kũrĩ arutwo arĩa marabatara ũteithio arĩa magĩte ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Hii ni basarĩ imejaa. Hawana pesa. Hii ni checks. Ntutu arĩtio hĩndĩ ya kũheana ceki cia mũigana wa ciringi milioni 450 kũrĩ arutwo matanyihĩire 45,000 kuma matũra ngũrani ma kaunti ĩyo. Na mimi nataka niseme ya kwamba singependa kuona mtoto yoyote yule ambaye atawachwa nyumbani bila kwenda shule kwa sababu ati ya karo. Nimeuliza hawa wajumbe leo. Mimi nimepea watoto 70,000 beneficiaries. Nimeambia ndawapea list. Niko na wabunge 6. Nitawapea list ya wale watoto ambao nimewapea. Tafadhali wabunge, hawa ambao mimi nimewapea msiwape tena basari. Mwende mtafute watoto wengine kwa sababu ni wengi, muwape hawa basari. Mũmbunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei nake nĩacokerie ma MCA ngatho nĩ ũndũ wa kũhetũkia watho wa gwĩtĩkĩria kũheanwo kwa mbeca kũrĩ arutwo nĩgetha kũmahotithia gũthoma ta arutwo arĩa angĩ bũrũri-inĩ. Your Excellency, hao watoto wengi wao tunajua kwamba wametoka katika familia maskini, na ninashukuru kwa sababu wabunge wa County Assembly wamefanya kazi ya maana kutambua wale watoto vijijini wakiketi chini ya mti na kusikizana na watu wa hiyo kijiji kwamba huyu mtoto ndiye anastahili kupata hiyo basari. Your Excellency, hiyo kazi tunataka kushukuru kwa sababu kumekuwa na uwazi wa kazi ya basaries katika Narok County. Woni ũyũ onyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikir Johana Ng'eno akiuga mũbango ũyũ ũrĩ na bata nĩamu nĩ ũkũhotithia ciana iria itehotete gũthoma kũgĩa na mĩeke ĩhanaine na andũ arĩa a rika rĩao ũtũũra-inĩ. So this initiative, Mheshimiwa Governor, ya kupeana over 10 million in every ward is the best initiative, and I will tell you for free, you will be remembered for this in the next 100 years. Kwa sababu you have implanted in our kids what people call the equalizer. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry Wanjoroge. Thukuru wa Cascade Institute ũnyitanĩire na kambuni ya kĩmabũrũri ya Couzon nĩ ũnyitanĩire gũthomithia na kũnora arutwo arĩa matarĩ maraingĩra college bata wa kũhĩmbĩria kothi na mawĩra ma moko na mũno makĩria ma ũrugi na kũruta wĩra mĩkawa-inĩ. Aciari nĩ morĩtio gũteithĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria kothi iria cirathondeka mawĩra ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Mwena wa Cascade Gardens Kamakis Ruiru nĩguo gĩkundi kĩa arutwo, aciari na ataaramu matiganĩte mekũgomanĩte kũruta motaro na gũthomithia arutwo arĩa matarĩ maraingĩra college bata wa kũhĩmbĩria kothi na mawĩra ma moko. Nĩtũrageria kũmathondekera gacĩra, tũkanyitana na partners kuja arĩa me mĩkawa-inĩ mabũrũri ma gũkũ ona manakuja, na tarĩu ona hena ũndũ ũngĩ ũkĩte wa kũruta wĩra cruise ship-inĩ. Cruise ship nĩ meri ĩthiaga maĩ igũrũ, so ĩhana ta mũkawa, ina department ciothe ta mũkawa, ina front office, ina kitchen, ina housekeeping, tondũ ina room ĩrĩa andũ aya makomaga. So ĩyo rĩu nĩyo tũpatinĩte nayo of late. Thukuru wa Cascade ũnyitanĩire na kambuni ya Couzon kũrĩa arutwo a Cascade marathomithio nginyagia rũthiomi rwa Kĩnjerumani na ũrĩa mabatiĩ kũruta mawĩra mĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩthiaga na meri mabũrũri-inĩ matiganĩte mbere ya mandĩkĩtwo wĩra. Vile inasomesha wanafunzi wao ni kwa njia ambayo inastahili sana kwa hizi kazi ambazo tunazo, na tunaomba tukiendelea zaidi tutaweza kuendelea kuchukua hata watu wengi zaidi
sio kwa meli peke yake, lakini hata kwa hoteli. The good thing about Cascade Institute of Hospitality is after studying for a course, they do also have the ILO office, which is the industry liaison office that helps you to look for a job. Na kwa thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika, arutwo makiria 7,000 ni mahumbirwo thũmbĩ makiurio kurongoreria gutura mieke ya mawira handu ha kwihoka kwandikwo. The university is also working with a German-based organization and one German university to secure job opportunities for its alumni. The red flags that we should look at if someone is having self-harm tendency, self-cutting, and self-hate. These are serious indicators of mental health, including the suicidal feelings. Ino ni ceceni ya Inoro TV kaunti-ini ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nao akoria a acai marahoya nyitite miothe ruhonge-ini rwa KTDA kuhukia bara ndũgamano na ngarari iria ikoretwo kuo nĩguo gũtigĩrĩra thũgũrĩ ya cai bũrũri-inĩ nĩ yagacĩra ũndũ ũmwe na kũimbaibia mũhuko wa mũrĩmi. Hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa itinga rĩa cai rĩa Gĩtugĩ Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi na madirector nĩ monanĩtie gũcokia ngwatanĩro ya uruti wa wĩra nĩguo gũtigĩrĩra itinga rĩrĩ nĩ rĩacokia riri warĩo harĩ ũheani wa bonathi ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ ta ũrĩa rĩkoretwo rĩgĩka mĩaka-inĩ kĩrũmanĩrĩrio. Lori wa Mbogo nĩ aratarĩria. Thutha wa kwarũka kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtonga kũrĩa maranyitĩrĩire namba 1 harĩ ũheani wa bonathi ĩrĩa nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 2 mĩthiru, rĩu arĩmi na arũgamĩrĩri a cai kuma itinga-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩtugĩ Ũthaya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ macokanĩtie ndundu kũhoerwo nĩ mũtumia ũmwe thagathage. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa 2023-2024 arĩmi marendekithia kũnina kaimana bara na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũcuhĩrĩirie itinga rĩrĩ. Macani marĩa marĩ maitũ 30% ya macani maitũ ĩrĩ Storm Bana. Macani macio rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ rĩu marendio hathara. So what are we saying? Tona nduma kabere. Tone kũrĩa gĩkwamie ndĩ mũrĩmi ndakĩgetwo mbeca nyingĩ ingĩ gũkĩra marĩa marendio rĩ nĩ kuonania mwaka ũyũ rĩ mbia ciakwa cia bonathi no nginya ingĩhutio tondũ ndahetwo mbeca mbe rĩ inyuĩ nĩ mũkuma haha mũthiĩ gathuthi mũthiĩ mũrore macani macio ũrĩa mathiagwo nĩgetha mũthiage guo tondũ nĩ tũthurire cai mũno akorwo gĩthĩ gĩkĩ gitũ gĩtirahota gũthĩa macani macio rĩ mũtikĩrehe kĩrĩa kĩega mũrehe macini njega ĩrahota gũthĩa. Arĩmi marauga mũikakenio wa madirector na arũgamĩrĩri a cienderio cia ũgũri wa cai nĩguo watũmire itinga rĩrĩ rĩthondeke hathara makĩria ya ciringi mirioni 150 mbeca iria ciacokire kũrengwo kuma mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Kalani rĩ ũrĩa ũgũraga macani rĩ na mũkũria nũ mũnene. Haya Tũrani twĩrwo tũtũhe gĩtĩo nĩ ithuĩ arĩmi na mũndũ ũyũ ta njũĩ rĩ nĩ niĩ mũrĩmi wa mbere Lukela sub-location ndarĩmire macani rĩrĩa kwarĩ director ũmwe. Na matangatho macio ti mega na biacara no marute biacara ũngĩnjĩra ciringi 100 ũcoka ũndehe ciringi 40 ndiageka commitment ngera andũ nĩ ngamarĩha mbeca igaga. So one of the problem ti atĩ nĩ mbeca mũno ona kotu no tũragĩcienda no matangatho macio ciarĩthi nĩ marorwo marĩa mareka ona ko nĩ ciaca tũreka igaikũra reka tũtangĩneana andũ angĩ mararĩe huruba wĩrarega gũka campaign haya expenditure andũ aitũ ona tũkĩendaga reke nĩ tugire atĩrĩrĩ tũtikũrwo mũthĩ twarie tũrĩ very sober expenditure ũngĩmĩrora rĩ na kuongerereka na mirioni 5 ciarĩ tũtarunũra rete mũcemanio harĩa kĩhũne ũkagani tũkaranĩria andũ nĩ matige gũthiĩ na kũu rekeni moke twaranĩrie tũkamenya problems iria citũ twĩnacio handũ ha gũtwara andũ kĩrurumo mathiĩ magaikare thĩ marĩage mbeca for nothing no rĩu ũngĩũka kũrĩa rĩ no mũgũka mwĩke atĩa na niĩ tikũhũra kamĩtĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya itinga rĩrĩ Ndagĩtarĩ Mũthoni wa Ithanjĩ akĩhinyĩrĩria akũria gwĩtĩkĩra gũtua meri na mũrũri nĩguo gũtigĩrĩra cai wao nĩ wagucĩrĩria thoko nyingĩ oro ũrĩa kwahotekeka. Rekei twambĩrĩrie ũhoro wa marketing strategy ĩkorwo ĩhĩte biũ
gukira tuge ati umuthe tuguthondeka tea bags tugure machine cia milioni 20 tucoke tugure tea bags cikiata cikare haha tuhei time ona ithwe ciukite cire na kindu giretwo anti tamper koguo arimi mutikaigwe mumakite ona hanini uhoro wa uici wa macani ucio ni uguthira tondu kwina machine very digital iri na anti tamper yani dege thogothwo ni sawa sawa. Hadi ni Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Naguo mugithi wa Sabaza Furaha na Safaricom no rathie na mbere gutamberia ahuthiri ya motungata ma Safaricom iheo mama omuthi mugithi ukihingura matura ma Kajiado ya Rugongo mugithi uhingurite matura ma Rongai Chap na Nikoroi kuria muingi ucemanitie na memereki a ceceni itiganite cia kamboni ya umemereki ya Royal Media mwagoyo ni wa gutuga ahuthiri a motungata ma Safaricom riri kamboni ino irakungwira miaka 24 ya utungata wikuranire mwagoyo utanyitwo kuhungura matura ma Kiserian, Matasia, Gong na Embulbul. Reu eke tonyitanira mwandiki witu Nyox wa Kata ari mwena ucio atucamithie mwago ucio. Nyox ekorwo nyamukira mwaroni wako. Nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Gĩtonga tũroke mwe kwemwe kuma harĩa Matasia na nĩkuo ũmũthĩ mwago wa Safaricom ũtũkinyĩtie nĩ twambĩrĩirie rũgendo rũrũ rũcinĩ na ĩkoretwo ĩ thabarĩ ya ihinda iraya tondũ Safaricom nĩ marakũngũĩra mĩaka 24 mathiĩte kũndũ guothe bũrũri wothe ona gũkũ tokuo mekũrĩkĩria no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twambirie kũrĩa mwena wa Rongai tũkĩte oro ũguo tuma Nkoroi iheo nĩ mama mwago nĩ mũnene thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mĩaka 24 ya ũtungata wa gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marathiĩ magĩtũnganaga na ahũthĩri a Safaricom na magatambia mwago ũyũ wothe iheo nĩ tũkuĩirwo nyingĩ mũno nĩ kũrĩ mbũri me kwanja icio iragamba kũrĩa me kwĩ ngari ĩkuĩte kwĩna ngũkũ nĩ tondũ andũ arĩa mendete ngũkũ kwĩna thimũ iraheanwo kwĩna mĩkahũro ĩtiganĩte wakorwo nĩ airtime wakorwo nĩ thimũ na mwago na nyĩmbo na ikeno mama na rĩu ithuĩ tũkoretwo tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe ũguo nĩ tondũ twĩ mambũra-inĩ ma kirithimathi nigetha na ithuĩ tũtambia wega wa kirithimathi tũnyitĩrĩrwo nĩ Safaricom na ndirĩ gũika haha nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ahotani makoretwo mahotanĩte nĩ ndenda kwaria na njamba ya haya na ni aje mzito sana uko poa mimi niko best majina mimi naitwa Ben ama Mudhama hapa Matasia alafu mimi hufanya kazi ya shughuli ya car wash nimeshukuru sana bana M-Pesa bana kukamuku hivi kutuletea kuku mbuzi kuna wasi huko hata wamepata mali reflector wasi wanduthi mimi nimepata hapa katisho wewe kuna katisho umeng'ara unaona venye kako best ni rasho kia gatho ni gatho horoshio ni owe cia pochi Shaposhi ni wega ni ona ni hothagira hari oguo kawoci-inĩ kũndũmĩra ni na citingĩ reverse nyendete ũhoro ũcio mũno andũ mũrĩa horeru gwitũ nĩ Nyahururu kũrĩa ũguo mwena wa Kĩnamba ni mageithĩke mũno harĩ ũguo mami Mũmbi harĩ ũguo ni thengio mũno asante sana njĩtĩra mami hau nĩgetha nakĩoke afu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria Gĩtonga ndagĩka ĩmwe ndĩna ũkamami witũ hakuhĩ we ona wĩna kaburi njĩtagwo Roda wa Mbũi kana nyina wa Thuo na nĩngenete nĩ mũgithi ũyũ nĩ tondũ tũraiguaga kwĩna mũgithi nginya tũkona totaroka no nĩ wakinya matambio mũthĩ nĩ twamũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa iheo iria mũratũhe Ngai wa muoyo wa mũrathime rĩu kirithimathi no aigua ta yoka wega na Safaricom Christmas ndaigua ta yoka wega na Safaricom tondũ niĩ nĩ ndĩrĩonaga kaburi ndiriuragĩrwo ndirĩhĩaga nĩ riũa koguo Ngai amũrathime na ona twandĩ na kana kanini gatirĩhĩaga nĩ riũa thengio mũno na ũikare na kirithimathi njega nĩ thank you very much no tũgũcoka kũrĩa no ririkane Safaricom maroka magĩkwĩraga atĩ magĩtambia ũtungata wa wega wao ndũkae gwĩtĩkĩra kũheneka namba yao nĩ ĩmwe tu ya 0722000000 wakorwo nĩ kũrĩa gwa Pochi la Biashara tigithania mbeca ciaku iria cie ciaku kĩũmbe na cia biashara na nĩkuo tũrakwĩra nĩ gwa *334# gũkũ rĩu mwago nĩ mũingĩ tũthiĩte ũguo Ngong'u nĩ tũthiĩte ũguo nĩ tũroka andũ a kũrĩa Embulbul gũkũ tũramwĩra Serena ngatho muno makeria mwandĩki wa mohoro Nyox wa Kata na gĩkeno kĩu gĩa Safaricom nĩ kĩroneka nĩ gĩcorete gĩthithi gĩaku o wega
Tugithii na mbere ni ati urari utuku wa hotani hari kambuni ya Royal Media Services nyene ceceni ya Inooro TV thutha wa ruhonge rwa kambuni ino rwa umemerekia wa nenda-ini nirwo Citizen Digital kuinukia iheo igiri macindano-ini maria mahanikaga o mwaka ma umemerekia wa nenda-ini nimo Digital Awards Kenya. Citizen Digital irainukire iheo igiri muthemba wa bronze thutha wa kwihotanira hari uheani wa ng'ano thuranire na gukorwo ukinyaniria wa mohoro thimu-ini na nenda-ini. Ngoga ici iria iraheanirwo mwena wa Naivasha Hwaii, Claire Omunde kuma kambuni ya Royal Media ruhonge rwa mohoro ma nenda augite mararongoreria kugacirithia makiria uheani wa mohoro ma nenda kuria rurenda rukoretwo rukihuthika na Kenya na njira nene kwamukira mohoro. It's quite a delight being at the DMAs 2024. Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Na tuwai kugwira na tuwai tugeria riothe makirutaga wira rurenda-ini ruru rwa Citizen Digital ni wira mwega minyama gitugo ngoga twambe tuikirio hanini na ndugathie kura ni amu ni turacokereria. Na reu tuingira iharo-ini kuria mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria ciraingĩrire gĩkĩro gĩa final muthini wa kiumia gĩthiru nĩ cirathiĩ na mbere rũciũ kuria gũgathakwo ngucanio ithatũ cia gwetha mũhotani wa namba 3 na namba 4 harĩ ngucanio ya Champions League ya arũme. Timu ya 11 Stars igathaka na Jungle Potters, naguo mwena wa Airĩtu St Andrews igathaka na timu ya Maĩ Mahiũ Queens. Gũkũ harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa Conference League ya arũme, timu ya Kariokoo Wazee ikang'ethanĩra na Wildfire. Mbĩtĩka ici iria cianjĩrĩirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na iria ikoretwo igũmĩirwo irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge igatirihwo kiumia gĩũkĩte thutha wa ngucanio cia final gũthakwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto taũni-inĩ ya Naivasha. Na gũkinyanageria na thaici mwirori wa Inooro TV uguo niguo bũrũri waku hana. Mohoro macio kuharĩrio nĩ Njorua Citũ.